na wakirora bagi metha iguru itu muthi ndiri na mahua ndiri na ki ihurite bagi na ni joy director witu ni gukorwo gikuonia kuihurite bagi tondu wira ni wira na ndiraugire andu matigage gutinda makiuria wira ati nitafutie kazi hata kama ni ya kufagia wira we hakiri-ini ciaku wira we moko-ini maku wira we hau urona na maitho na nikio muthi twina Daniel Kamau Murigi. Daniel. Yes, wagesi. Kwana atia? Tina kauru gatha Nyandarua. Umiri orwai. Njumiri orwai rucine tene muno. Nigetha make sure ni ndoka kunyitania na macambiki maitu ma Kameme. Niguo. Wakaikire kariega tondu andu turarirwo atiriri. Niguo. Mbeca cia maundu ma cukuru ri. Mugure tha ici mutanaria Christmas. Niguo mundu ebange atanathie thiguku. Oko nika bagi ndiakiona wina bagi cia cukuru. Niguo. Ndugu itiga wanyenderia imwe. Niguo tigenda kwenderia rio kwenda. Niguo. Kiambe umageithie umaririkanie ritwa riaku na nigetha twambiririe Kamau. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV. Tugikwamukira imwe kwa imwe kuma Kameme TV. Itago Daniel Kamau wa Murigi. Guciarirwo ni kuria mwena wa Itaga Maragwa. Thiino ni aciari akwa niyo David Murigi na Agnes Waceke. Thiino wa family yake Hereko. Na ngacokia ngatho muno. Umuthi wikirire thuti. Niguo no nginya njuke. Moja kwa moja life. Kamau ni mwana wao. Ni mwana wa David Murigi na Agnes Waceke. Niguo. Aria ni atigaire na Ngai amahurukie. Maroma makwega kuraga. Amen. Ugiciarirwo ku? Guciarirwo njarirwo mwena wa Itaga, nginda Maragwa, Murang'a South. Yeah. Ugicoka kiuma Murang'ari? Murang'a ndaumire back to 9 after form 4. Gioka join Nairobi Aviation. Gika diploma in clearing and forwarding. Ala. Yes. Ni wikite yo? Diploma in clearing and forwarding. So maundu ma gukiria kago no gukiriire. Ala. Yeah. Ugicoka wauma ku githie kwaregire guthi gwikana niguo andu maumaga na miaki cukuru ati no nginya mandikwo. Niguo no nginya mandikwo. No tha icio ngirora miaki ya mawira ni manini na ndungiuga ta no arikia thukuru uguikara mucii kinyaririo kona wira tondu maratathi matingiguteithia utekuruta wira. Kabisa. So ni ndonire ni wega ndathie internship JKIA ndarikia internship thutha wa kuhaco haha na haria kiona ni wega ndigweterera kinya riria ndiandikwo nyambie biashara yakwa na gutire handu Ngai atangirathima wira wa moko makwa. Wauma Maragwa wokire kwao Nairobi? Ndaima Maragwa ni ndokire kwa my brother etagwo Njogu mwena wa hindio. By then twaikaraga mwena wa Bahati Kimathi. From 2010 to 2013 itanathamira mwena wa Rwai. Yes. Hindio wekaga ki? Hindio ndari college in between 2010 and 2013 nigo ndari Nairobi Aviation. Ni ndahacuraga tauni ndathiaga thukuru na ndauma thukuru ngathie kwendia kabuceri na kagrocery koguo mwena wa fare na mbeca cia kuriha nyumba ni ndire provideagira. Hindio ni kabuceri ka brother yaku? Ni kabuceri ka brother yakwa riu hanite ta nyandika wira. Ukiruta nginya ri? Ngiruta kuma 2011 2013 hau niho ndari thukuru hindio itanathamira Rwai. Wauma JKI weka internship ri wacokire naku? Ndarikia internship ri nigo ndathamire Rwai after ku drop maratathi makwa ma thukuru na na kuona gutire na miaka ire yumiria ni ndonire ni wega njuke Nairobi hacuta arume aria angi na nyone kana muturire no ucenjie na njira imwe kana njira iri ingi. Ugikwambiriria gwika atia? Ndigo ndambiriirie he mutumia uria ngiuga ni mentor wakwa thiina wa biashara mwena wa Nairobi etagwo Rusi. Ni twamenyanire nake waka Rusi etagwo Rusi uria ni ngiuga ni mentor wakwa thiina wa mwena wa biashara tondu ni wanyonirie ungienda kindu kina ungikiona handu hana ungikiona na bei hana atia maundu ta mau. Yes. Hindi uri wambiriirie biashara iriko? Ndambiriirie biashara akinyandika Nairobi nduka-ini kwi mwenderia indo riu haria ndihaga o muthenya akahe 800 ngiri uguo kuringana na wira uria wahana. Kari ukaimwendagia andu? Twendagia mibuto shati ona bag still noe wanimentire nigetha hote gukorwo ngiendia twatwara agigutia kindigira agithiku. Okay, agiconsent na biashara cia mwena ungi wa nduka na mabiashara mangi akinjira hau ndagutiga stock iyo i hau endelea wirorekana ni ukwirerera hau. Agutigeire stock yake? Adigire stock ya around 20,000 there of which ono muthi uyu stock no yo ndiagira na wira nduri wagwa ono muthi wira ucio no ngunditaga wa concentrate ni bagi ciari hotheri cari na bagi mithemba yothe tofauti riu no kuria twogiraga andu aria mandehagira andu aria mamurehagira no ku manderivagira kinya umuthi. Gutire nigetha wone mundu ta ucio ni Ngai watumitwo kuri we na no nyende wire Rusi kaundu ha ona korwo ndaraona kana ni arona ni ekwirwo ta mwire kaundu.
Rusi nĩ njokagia ngatho mũno tondũ ti andũ aingĩ mangĩreke ũrute mũndũ wĩra na ũcoke ũmũtigĩre na ũreke mũthenya ũmwe wa mũthenya atuĩke wĩra ũcio nĩguo ũkamũrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ mũcokagĩria ngatho nĩ kũmenta mwena wa biacara na kũnyonia ingĩenda kĩndũ gĩkĩ ingĩruta handũ hana. Rwai hĩndĩ ĩyo ũrathi Rwai? Rwai wathire nĩkĩ? Rwai ndathire nĩ involvement ya families. By then ndiarĩ wĩra. So my brother athamĩra Rwai, aka Rwai nĩkuo ndathamĩire twĩ nake. Rĩu kinya ũmũthĩ ũyũ ndio Rwai na ndionaga gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ithame tondũ nĩ nyonaga nĩ kũndũ kwega mũndũ. Ũyũ kwa brother yaku? Acarire kwa brother yakwa ndĩ gwakwa, o mũndũ gwake. Nĩ wakire? No mũndũ nĩ wega nĩ kũmenta tondũ ko ndanyitire guoko na ko ndanyonirie ndĩ ta mwana ũrĩa mũnini wao, ko ndanjĩrire mwanake wa maitũ mũndũ ekaga ũũ na ũũ na ageraga haha nĩgetha akinye hau ona ũmũthĩ ũyũ. Kamau, ũkwendia bag nginya wĩgĩre gwaku Rwai? Gũtirĩ wangeci, gũtirĩ handũ Ngai atagĩkũrathima na gũtirĩ kĩndũ Ngai atagĩkũrathimĩra ũrĩa ũrenda gwĩka. Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ gũkorwo wĩna discipline na focus na kũmenya ingĩka ũũ kumĩrĩra harĩa na nĩgetha nyone kĩndũ fulani. Discipline ya biacara nĩ kĩĩ? Discipline ya biacara nĩ rĩrĩ, gũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki. Wangeci ũmũthĩ no ngwenderie bagi ĩno, ndakwenderia rĩ niĩ my spirit nĩ ranjĩra kĩndũ kĩu nĩ kĩũru, no gũkwenderia ũthiĩ rũciũ gĩthũke, koguo na rũciũ ndagũbatara rũciũ ndũngĩcoka ha ndagacoka harĩa ndĩrakwendeirie. No kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩni drivaga nĩ gũkũmenya wangeci ndakwenderia bagi ĩno rũciũ no gũkũbatara. Nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na friend yaku akũrie bagi ĩno ũrarutire ha, ũmwĩre ndĩrenderio nĩ Kamau, akoragwo hana anyendeirie mbeca cigana ũna, ndĩna namba ciake cia thimũ na nĩ cicio no mũcommunicate nake. Yes. Guoya waku wa biacara watigirwo warĩ ũrĩkũ? Guoya kwa biacara rĩ, at times nĩ njitaga bagi ici nja na challenges citiaga thĩinĩ wa Nairobi. Nĩ kũrĩ kanjũ, nĩ kũrĩ maũndũ tofauti na kanjũ no arĩũka akuue wĩra kana ona we mwene agũkue. So challenges nĩ nyingĩ no ũkorwo ũtarĩ focus ndũngĩhota kũruta wĩra. Yes. Nĩrĩ wĩra waku rĩu watigirwo, nĩrĩ wonire rĩu wĩra waku nĩ ũrandandũka, nĩ ũrahota gũcoka thoko, gũcoka nĩrĩ wĩra waku wambĩrĩirie gũgwĩtĩkĩra? Wĩra wakwa no njuge okay, kũringana na kahinda karĩa twaikarire nake rĩ, nĩ ndahotire kũmenya mũndũ wendia bagi mũndũ thiaga ũkarĩa mbeca ciothe mũthenya ũcio. Nĩguo. Okorwo wathũkũma baida ya 100 mũndũ nĩ arĩaga 10 akaiga gĩbaũ. Nĩguo. Tondũ kwa mũhano rĩ, bagi ici no cioke cikuo kana kumĩre kĩũndũ na ũthiĩ ciage. Nĩguo. Ndũngĩhota ona waciaga ũkũinũka mũciĩ kinya rĩrĩa ũkona mbeca ingĩ cia gwĩka atĩa? Cia gũthũkũma. Cia gũthũkũma. Nĩ mĩkaga sure ndendia bagi ĩyo ĩmwe okorwo ndona 10 kĩbaũ ngacĩbu atĩ kũngiumĩra kaũndũ rũciũ no njoke nduka na ngũre bagi ĩngĩ na rũciũ ngorwo ndĩrĩ o wĩra. Gũkĩra kuga atĩ ndathũkũma 100 thiĩ ndĩe rĩothe ta mũndũ taramenya rũciũ kwĩna kĩ, rũciũ nda nĩkahota, nda nĩ kĩrimũ. Ĩkũrĩa ũmũthĩ ona ũmĩgũrĩre kĩrĩa gĩothe kwenda no ũrĩe, no rũciũ ndĩkamenya kana nĩ ũrarĩire kana ndũnarĩa. So nĩ wega wona kanyamũ kanini ũkarĩa 10 ũkaiga kĩbaũ tondũ ona rũciũ nda no ĩgeka atĩa? No ĩkenda kũrĩa. No ĩkabatara. Rĩu rĩ bagi ici rĩ ũgũraga kũringana na kĩ? Bagi ici kũringanaga na quality na ĩna ciana cigana thĩinĩ. Ĩkoragwo na ciana thĩinĩ? Bagi nĩ ĩrĩ ciana thĩinĩ. Nĩ kũrĩ no ũkore ĩtarĩ ĩ single no ũkore ĩna 2 in 1. Ta rĩu ĩno ĩna kabeti. Ta rĩu ĩna kabeti, ĩyo nĩyo 2 in 1. Ĩno nĩ 2 in 1. Ĩyo nĩyo 2 in 1. Ĩna kabeti haha. Ĩna kabeti hau thĩinĩ. Wow. Yes. Rĩu teno nĩ mbeca cigana? Ĩyo ndĩmĩendagia goro, ndĩmĩendagia 2,200. Challenges cia wĩra waku nĩ irĩkũ Kamau? Challenges cia wĩra nĩ rĩrĩ, no ũke na ũgũre indo, wagũra indo rĩ, customer rĩ, customer makorwo me tofauti. Kũrĩ customer ũngĩgũra akwĩra kĩndũ kĩu nĩ gĩa gũkenia, ũngĩoke akwĩra ta rĩu nĩ 2 in 1 ekwendaga 4 in 1 na nona already nĩ ũrehire na ndwĩcokia nduka. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkorwo gĩ kĩega nĩ understand customer kũringana na ũrĩa mahana na no kinya ũmonithie wagĩrĩru wa kĩndũ kĩu tondũ nake nĩ ũramũbatara nĩgetha ahote kũgũra kĩndũ kĩrĩkũ kĩu. Rĩu ĩno nĩ 3 in 1? Ĩyo nĩ 3 in 1. Ĩno ĩna bagi 3? Ĩna bagi 3, ĩna kau kanini, kau medium na rĩu ĩyo nene.
O ina gaka. Ina kau. Gaka nĩ ka maciringi kana. Kau nĩ ka maciringi. No ũbatare gũkorwo ũgĩthiĩ handũ ũgĩikio na gathimũ depending ndũkenda gũkua kĩndũ kĩnene. Niguo. Yes. Ĩno nayo nĩ ĩrĩa nĩ sling bag. Nĩ korwo na mũkanda wayo. Rĩrĩa ũrenda gũthiĩ nĩ ũkũmĩkĩra kĩande. Ũtige ĩno nene. Ũkorwo comfortable. Ũtige nyina. Ũtige nyina mũciĩ. Kũringana na indo iria ũrenda gwĩkĩra thĩinĩ. Ĩno nayo nĩ ũgĩthiĩ mwaki. Ĩyo nayo nĩ ũgĩthiĩ mwaki. Kana rĩngĩ wathiĩ kũgũra tũnyeni. Andũ enda gũkua indo nyingĩ. Enda gũikia tũkoini twaku hau thĩinĩ. Ĩno nĩ ya gũthiĩ gũtica jamaa barabara-inĩ. Nĩ ya gũthiĩ gũtica jeci bara kũmenderia guoya. Rĩu ĩno nayo nĩ mbeca cigana? Ĩyo nĩ 5,000. Only. Only. Ndiendagia goro. Wangeci mũhĩndĩ atũragio nĩ kũrĩa ciringi ĩyo ĩmwe. Ndũkende kũrĩa 1,000, ũgũre bagi 2,000, ũmĩendie 2,000. Rĩa 100, rĩa 50, wendie itemu nyingĩ. Ũkĩra ngwenderie 1,000, nyendie piece ĩmwe thutha wa mweri ũmwe. Atĩrĩrĩ, nĩ ũtwaraga bagi ici kĩrĩa-inĩ? Nĩ ũtwaraga mũndũ angĩenda wabici? Mũndũ angĩenda wabici nĩ ndwaraga na no gũkũhe nĩ heage mũndũ namba cia kwagũra. Nĩguo. Ũngĩenda ngũtũmĩre mbica of test mbica iria ndĩ nacio nĩ ngũtũmagĩra ũgacagũra nĩ nderivaga country wide depending na kũrĩa ũrĩ no kũrĩa twaranagĩria ũkanjĩra means iria ingĩgũkinyĩra nayo kana nĩ kuria kana nĩ railways kana nĩ kĩ nĩ ngũgũtũmĩra kana nĩ mbathi okorwo wĩ Mombatha okorwo wĩ Nyĩrĩ okorwo wĩ Nyandarua gũtirĩ handũ itangĩkũrehera. Challenge ya biacara ĩno nĩ kĩ? Challenge ya biacara ĩno rĩ no ũthiĩ ũgũre mũrigo. Mũrigo ũcio nĩ mũtume. Ndũĩ ũrĩa ũhana. Ũkĩgũra rĩ rĩngĩ nĩ ũkwĩrĩtwo ihana kĩndũ kĩu kĩhana ũũ no ũkwĩrwo nĩ 2 in 1 no wathiĩ wagũra ũkore nĩ 3 in 1. Although kũringanaga na make ya bagi. Ta rĩu nĩ 3 in 1 rĩ ngwendeirie goro mũno nĩ 5,000. Ĩno ĩtarĩ ĩna kana kamwe nĩ ngwendeirie goro mũno nĩ 5,000. Koguo ĩno ici nĩcio andũ mokaga makagũra kwanyu magathiĩ makendia nduka-inĩ ciao. Direct obvious nĩcio magũraga. Na ta rĩu nĩ ũkoraga mũndũ no athiĩ agũre bagi ĩno 3,000. No niĩ woka gũkwenderia 1,000 na kĩ? Mũndũ nĩ athiaga akagũra agoka akanjũria mwendia bagi ĩno ũrendia atĩa? Ngamwĩra 5,000. Akanjĩra bagi ĩno toyo ndenderio 3,000 handũ hana. Koguo nawe nĩ ũkiriĩtĩte wĩra kũrĩ mũndũ? Ona nĩ nyandĩkĩte mũndũ ũmwe kana erĩ. Tondũ wangeci ndũngĩtũra ugaga gũtirĩ wĩra. Rĩrĩa wona mũndũ ũngĩ na hau wamwĩra ũgatũteithanie kũruta wĩra nĩ wakiriĩti wĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa. Atĩ ĩno nĩ mbeca cigana? Ĩyo nĩ 2,000. Haya tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Kamau wa bagi na ndĩ haha nĩgetha gũkuonia wĩra nĩ wĩra. Ici nĩ bagi iria okĩte nacio na akoragwo akĩendia bagi na nĩgetha ngwĩre nama nĩ kuga wĩyugithagie gũtirĩ wĩra rĩ ngĩkorwo na 3,000 kana 5,000 ũthiĩ ũgũre bagi ici ũcoke ũhũku wendie bagi ici 2,500. Ithe store cigũthiĩ mũndũ acoke auge gũtirĩ wĩra atĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngiuga terera kĩnyarĩro kandĩkwo ofici thiĩ ũtinangie meroni thiĩ ũtinangie mananathi ũrũria na ndoo gwaku nĩ kwanunga gĩtũngũrũ mũthenya ũcio. Ndũngĩterera kinyarĩro ukauga atĩ no kinya wĩra wone wĩra wa ofici ũgathiĩ na thuti na tai ũgaikara thĩ ũkainũka ũrĩa ũhana. Thiĩ ũrute wĩra wothe tinangia meroni tinangia mananathi ũrũrie na gũtirĩ handũ ũngĩenda gĩkũrathi. Renda mũkorwo mũkĩge andũ arĩa maugaga gũtirĩ wĩra ta rĩu Christmas kwĩna mbeca nyingĩ mũno mũgĩre bagi ici gwĩ Kamau amwenderie 2,500 1,000 kwĩna nginya bagi cia 1,000 na nĩgetha ũcio ũthi wendie 2,500 3,000 kũringana na andũ arĩa ũgũcemania nao. Ndũkauge gũtirĩ na mbeca icio wĩigĩte 5,000 cia gũthianga gwĩkenia ngarĩ na ndũrĩ wĩra rĩ thiĩ woe bagi ici gwa Kamau ũcoke ũthiĩ wendie na ndakwĩra nĩ bagi njega mũno very quality bag ũcoke ũthiĩ ũci-resale utige kuga gũtirĩ na wĩra gĩtangaga andũ hau angandũ atĩ njeteire ngie milioni ngambĩrĩria nduka saa ngapi. Rĩu rĩ bagi ici nocio cia gwakĩire rwai. Bagi ici rĩ nĩ kanyamũ karĩa kanini ndona ngaiga ndona 1,000 ngathiĩ ngaiga rũciũ ĩgaciara ĩngĩ ngongerera kahora kahora mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Vision yaku nĩ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Kamau? Kĩroto gĩakwa rĩ nĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya rĩ ngagĩa kambuni yakwa. Amen. Thĩinĩ wa tarũ bagi ici rĩ kaingĩ nĩ importagwo roka rĩ tũtihotaga gwĩthondekera bagi irĩkũ. Bagi ici kwa mũhano rĩ Kenya nĩ kũrĩmagwo cotton. Ingĩambia kambuni yakwa ũmũthĩ rĩ ngũgũra cotton Kenya na nĩ mũrĩmi ũcio wa cotton nĩ ndamũkũria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndagĩa kĩganda gĩakwa nĩ ngũhingũra nyandĩke andũ a wĩra tondũ ndingĩhota kũruta wĩika. How still nĩ ndandĩka andũ tondũ ndũngiuga tũtingiuga rĩu no nĩ challenge thirikari ndĩmorie tũtingiuga no nginya tũ import kila kĩndũ na gũkũ bũrũri-inĩ witũ
twina idea twina moko na twina knowledge no tuhote guthondekera indo iriku indo guku riu kioneki giakwa ni muthenya umwe wa muthenya Ngai andathime nganambia we biashara na kambuni yako kana kiganda giakwa hote guthondekera indo ici rokari twathie na mbere na kwaraniria na Daniel Kamau Murigi na ni mwendia wa bagi na ni shabiki witu muno makiria na endagia bagi na no akigwa no ukorwo ukiambiriria wira ona gwake wina 5,000 ni gukunengera bagi uthi ururie niki uraikara hau kauga gutire wira ndirenda twaranirie nawe hahura thimu kuitukira na mbeo maguru-ini ma TV tu na nigetha waranirie na Kamau na nigetha umwire nake ungienda guteithiriria ndagikorwo wina kiuria giothe gia biashara ni egukwira na ni gukwira nginya tukirikiria haria ungimukora nigetha bagi ta ici ciumaga 3,000 ikauma kundu kungi nginya matuka-ini 4,000 we ona ndukioe na 1,300 uthi wendie 2,000 ucoke gwika mau wendie ringi o rĩrĩa ũrĩikaraga hau wambie kwĩra mũndũ ciu nitafutie kazi hata kama ni ya kufagia na uko na 5,000 niguo si hata uombe mtu 5,000 uanze biashara na no tugutonga in Jesus name hura thimu na nigetha waranirie na Kamau na nigetha nake akuhe thiri ya biashara kwina bagi ingi ndona Kamau ici cia thukuru yes wendagia bagi mithemba iriku na iriku bagi nyendagia cia mithemba yothe bagi bagi ihana ngwa geci ithiaga na quality niguo bagi no wone ona ya 5 ona ya 6 ya 7 8 ngiri na meri kinya ngiri na 5 tofauti wa bagi ici ni quality niguo wageci no ngwenderie bagi ya 5 ndakwenderia bagi ya 5 ri uguthie wikire indo itaruke niguo 500 ni mbeca nyingi na ni mbeca nini ndikwenderia bagi ya 5 ithie itaruke rucio ndugacoka nduka haya reke kama utua ethimu na nigetha tuthie na mbere na kuoya ciuria hello hello ageci murega na Kamau turiega muno ramuthikiria tuhazima manie mwe kwa mwe na ndakena muno ni kuigua horo ucio wa muthuri ucio mwanake ucio munini ndaigua ena kio gia kuruta wira ni anahe youth courage ya kuruta wira uria wikuo wira uria mundu ona niguo abe no nyambe ndimucokeria ngatho ni kurehe tabarire yo ya wira ni wira niguo na njira mwanake ucio ahe amotigwo ayuthi amere gutire wira mundu atangiruta niguo nigetha mundu one uboco wake mundu muyuthi ndagacagure wira niguo acagure wira arute wira uria ona chonjo kabisa twina faction ya turamuthikirie mwe kwa mwe kuma zima asante Joki hello we mwega kwega muno wageci mambo poa Joki demo bada gomoragia serere oria kama anafanya delivery of course anafanya atakupatia namba yake poa asante aya asante Dika hena mundu ungi tugithii na mbere na kwaraniria na Kamau ni Daniel Kamau hello Fita hello ndirakuigua na uhorahorie TV yaku ndahoria haya yuyu Kamau ndukiarie nake mabucia niguo riu ri ndona Kamau ena bagi cia hau njega muno muno ona ndona ni itaingĩ ciumaga gũkũ Uganda niguo no ndona cina nginya bei njega niguo kana no akĩhota kũreha na gũkũ kana nĩ atĩa ni egũkwĩra nĩ mũkũnyitanĩra ni sawa asante Johnny ni atinuka tugithii na mbere na kwaranĩria na Daniel Kamau thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩra nĩ wĩra na nigetha ũmenye atĩ wĩra ndũrĩ thirikari-inĩ wĩra ti ũrĩa ũtindaga ũkiuga atĩ anga Uhuru nĩ meranĩire wĩra na rĩu tondũ gũtikĩrĩ ndũgũikara hau ũkue nĩ ng'aragu no nginya ũrute wĩra wa moko maku na ngwĩraga gũtirĩ wĩra wĩ cama ta wa kwĩyandĩka andũ meciragia kwandĩkwo nĩ kĩndũ kĩnene no mbeca iria nyingĩ ciĩna andũ ni wira wao na gutiri undu mwega ta gukorwo na wira waku it has a lot of freedom ati ukira ugathie thoko ukimenyaga ciringi ni yaku ukumibangira ogwo beu njithi i84 aria tutathomithirio gukorwo tukiyandika mumenye ni hindi ihinda ria kwiyandika bagi ino uredia atia bagi ni 5,500 5,500 only ndagia makiria quality no quality ihana ogwo ihana ni 5,500 yes na riu ri kuri mundu ungienda kwambiriria biashara na kuri mundu urauga tamba waririe mbeu njithi aria maruga gutire wira mbeu njithi no ndimwihoe muno
ndugeterere kuga ati no nginya riria ukandikwo wira gutire mbeca utangiambia nacio to nginya uge no riria ukona 100,000 50,000 nigetha wambie wira uroneka wangeci kwa muhano ungithie marigiti meroni no ugure na ciringi 150 True. inanathi no ugure na ciringi 100 thiu tinatinie meroni iyo oha ikira ndo ururia True. meroni iyo wamigura ciringi 100 wari 10 watinia piece 20 wina ciringi 200 Imagine. no wa make profit ya 100 rimwe rucio kiroka thoko okorwo uragurite meroni imwe rucio ukagura meroni 2 wagura meroni icio 2 okorwo muthi ukumikite profit ya 100 rucio ukamake profit ya 200 thiu sifita 100 thiu sifita 50 ukore ni wagia na ciringi 5,000 5,000 ri uka unjire Kamau ndina 5,000 nyenderia bagi ino ngiri bena bagi ya 2,200 thie nyendie 3,300 kana 3,400 njuke uhengere bagi ingi na ndakuhe ni ndikwenda kumenya uria uguthie kwendia niguo ibata ni ndakuhe bagi wathie wendia 3,500 as long as uria urenda as long as kuria wathie kwenderia bagi yo ni gwika atia ni kuthie twakane hamwe unie gwake nawe unjake gwenderie na uthie wone kindu kini mundu ambagia biashara thina muingi ukoragwo wiguo ri ona kuri andu ingi maratuthikiriria thaa ici Kamau ri ni guoya wa ku fail kana guoya wa kwambiriria na capital kau 5,000 uramera ndehe cicoke cinywe mai mundu aninaga guoya biashara-ini atia undu wa mbere uria mundu agirwo kumenya guoya uturagia ukia mucii niguo na utangiigirira ndungiciona niguo na muturire ni ku risk niguo gutire mundu umenyaga ndeko ngumirira handu hana kana ngona kindu kina kindu kiria gia batari ni kumenya gutire kindu gutire undu utangiambia na Ngai akurathime uria kuthiaga ni atiriri gutire mundu umenyaga munyaka wake haria uri na gutire mundu umenyaga ngarathimirwo haha kana haria mundu ni kugeria geragia by the end of it all ugakora Ngai ni akurathimire na ni arathimire wira wa moko mako amen yes biashara riu mundu okiraga atekumenya no ukugura kana no kana gukuguru kaguti kuguru biashara yothe ri no ta mwendia wa mukawa okagira thaa 10 akahariria githari gutire mundu meranie nake ni ndioka kuria kana ujuge undugire kindu kina ndi muhutu ni guka kwika atia mundu okiraga akaruga akathie akagura indo utekumenya kana ni irigurwo kana itirigurwo no by the end wakora Ngai ni akuhe fifa customer ni moka ni maria customer ni moka magura bagi no gutire mundu mukomwiranite na mundu ni guka kugura kindu kina thi urehe kindu kina ndoka nikio gwika atia indo ici ngigura ri gutire mundu ukoragwo unjirite thi urehe kindu kina ndenda ya buraki kana ya green kana ya white ni guthithiaga thoko ukona customer wangicigona bagi ino ri ungimikora haria nyendagiria ni gukuguciriria hau nawe ukihetoka ri ukona bagi ino nganitera njikaga atia nyendaga ukanjuria Kamau bagi ino urendia atia ngakwira wangici bagi ino ri ndirendia 1,000 ukanjira ndingiona kara ya white kana ya red kana ya maruni ngakwira ihi no wone ona kodi nayo thaa ici ri no ngurehere ki rucio no ngurehere yes ugathie uguo uthiete na Ngai mundu ahotaga ku maintain atia kana ku maintain customer na njui ni uri customer ciaku iria icio ona kware kana kure ni customer ciaku mundu ahotaga ku maintain kana ku keep relationship njega na customer atia ku maintain customer na ku keep relationship ri approach ya customer ni kindu kiega muno uria ndirakwarĩria oka kugura na uria ndirakuhandu wangeci ndungiuka hakwa kugura ona ndikurie wangeci kuhana atia kana customer kuhana atia no ngorwo ndikui muno no wangeci oka ndakwenderia no uke ngwarĩrie ona uhane ta twamenyanire tene kuringana language iria nguhuthira na approach iria ngukuhuthira wangeci no uke ngwenderie no ukakuringana na uria ngukwarĩria ri uiguo na ndubatie kugura kindu kiu na ndugacoka handu hau muthenya ungi no ngiuka gwa approach wega ngwire bagi hano bagi ino ithiaga no ino ni quality njega neno ihana rucio ni ugathie no ucoke ringi tondu kuri andu aingi megukorwo magigwitia bagi ri kuri mundu rori atiriri mundu gwitwo Josephat Maina na niko nataka ya mtoto ya shule ni ukuhota ku deliver bagi cio ni ku deliver country wide kuria mundu ekwenda na misiria kwenda ndimu deliver nacio challenges ya biashara ino ya bagi niki challenges ya biashara ino ya bagi ri ni gukorwo no uthie ugure wathie wagura ri customer gakwira ndikwendaga miki iyo na nikio mikaga sure ndagura
ndagora make tofauti design tofauti ati mundu ni aguka ndimwire anjira ndirenda eno ndimwonie option 2 kana ndimwire hena bag ingi hano na wega wayo ni uyu no kinya akaona kweri kindu kiu kina uigiriruku wa gwika atia niguo wa kwendio niguo Riu ri mundu ahota kudirwa atia na customer kuri customer subua niguo wakora mundu customer ni ingira hoteli niguo etia irio auganga ni horu acoka uga ndaracienda akaciena cumbi muingi cokia ni arire ungie gutinda haha gikwira ni arenda mundu ahota kudirwa atia na customer subua kwa gicithini wa firudi ya biashara ri no nginya witikire gucemania na andu a mithemba yothe tondu andu matiumbitwo andu umwe na miciririe na mikire ya maundu ni tofauti taru ndungiuka wange cionjererie uru na ni nyambie gukuruma ndina bata na mbeca ciaku na wewe ni bata na bagi ria ndirendia so no kinya uke ona wanjereria uru ni gukuonithia bata wa kindu kiu na ndungijereria una ni ngwarerie ki uru no nginya ngonithia kindu kiu ni kiagiriru na wega wakio ni u no kinya hote kugura kindu kiriku ndungimucinura ona hanini ndwagirwo ni gucinura customer tondu wange ciongiuka gucinure rucio ndugacoka nginya ya mathumburaga o muthenya no nginya uko we patient no nginya uko na ngoro ya gukiririria kwirwo maundu mega na maundu moru ria we na mood thini wa wira ndukana korwo na mood ndukana uge ta uria mundu umaga nyumba ukagwa ni tuhitanie na mutumia maraka mothe ngutwara wira-ini customer yes no nginya ukorwo na discipline na mundu ukamuhandu kuringana na situation yake na uria hana yes haya no turathie na mbere na kuoya thimu na nigetha uthie na mbere na kuuria ciuria andu magure bagi cia cukuru andu matigathi kuria mbeca ciothe na ciana citire na nuramenya ni irathire kirathi kiu kingi koguo aiko ni irathire kirathi kiu kingi umenye bagi ni anena neneha watu wa buy bags za shule kabla wakure pesa za sikuku na ni join urenda kuuria kiuria kuitukira namba yo maguru-ini ma TV yaku na nigetha mwaranirie na Kamau wira ni wira wira ni wira bagi ciumaga ku Kamau bagi cire ni tudelivagirwo ni twendagirio ni uhindi na woria bado ni tudelivagira riu kindu kiria mekaga mokaga na quality tofauti na design tofauti riu uthiaga ugacagura bagi rira ukenia kuringana na quality na design iria urenda kuria andu ingienda umere uhoro wa qualities cia bagi ta njira kandu atiriri no ukore bagi ino iri na kara o ino na ina quality maita ta matatu ugakora kuri bagi ino urendia ngiri na kuri rendio 500 andu mauga kama wendagia bagi njuru ta mere uhoro wa qualities wangeci biashara ri mundu no nginya ukorwo ukirora miena yothe bagi ri kuringanaga na quality no ukengwenderie bagi ya 5 na uthie haria ukorere hano uyo thiku ici ndo ni cikagwa imitation ni ugukokore bagi no ri nitere ndakora ha Kamau no uyu ri aramiendia 5 Kamau nake ri aramiendia ngiri ukeyuria tofauti niki tofauti ikoragwo e material ri thondekete kindu kiu na niho ndauga hatire bata wangeci ngwenderie bagi ya 5 niguo icoke gataruka uthie wikira indo etaruke rucio ke ujire Kamau uranyendeirie bagi ita andu aria mathiaga kuga ati iyo bagi unauza pesa mingi ni quality na imitations ati wenda ya 5 enda kwa leni ya 500 taka ya 1000 yenye itakaka pitia Kamau ununue sasa ku complicate vitu we hello kohana ate maiko ni kwega muno haya yoyo kama uwe kwenda kumuria kiuria kiriku Kamau ri murata wakwa na ni ndikimui ni mahurire ndukimwaririe reke ndimwaririe haha Kamau kwero atia utiri na kauru maiko uri uko ndio kuwega mwana witu ni ndona ni no urendia bagi niguo no ndiramenderia na thiguku na ni ngwenda uthio na mbere tondu na ni wira ucio no ndiagira niguo ni njukaga kibarua gwaku niguo amen koguo ni ndirenda na mbere na unyorio na uria nguhota kwendia ciakwo nani niguo ni tuguteithania haria nguhota na ndingithora nawe ugiteithia na njira imwe kana iri ingi niguo thengio muno na guku rwaka ri tutire nacio bagi icio no tuciende ni tugubangana ni turacienda guku rwaka umenye uria ungitukinyeria guku rwaka gutiri mundu endagia bagi ta icio ati na thina ni tugubangana menye uria cingigukinyira ona no twethe ka branch na hau tuhingure kanini uyo nawe no ugitindage ho thengio Kamau thengio haya asante athuri aria mauga gutiri wira anake magire bagi etha ngiri 5 ugire bagi ni ukuneo ni Kamau uthigwe ukiende ururie ta mambo zako hello
Saimo. Wakahi. Nĩ kwega mũno Naivasha nĩ kwega. Naivasha kwagĩte gwathira. Yũyũ Kamau ndũkĩarie nake. Kwagira nĩ athiĩ. Okorwo nĩ kwega no sawa. Ano. Tũraria nao. Yuni. Gĩthogori. Gĩra bagi cia Daniel we ũige nduka-inĩ gwaku we. Aya, ũhoro wanyu? Nĩ mwega mũno. Wagĩcĩra mwega? Nĩ kwega mũno. Ngeithĩria Daniel mũrĩgĩ hau. Ndĩ mwega mũno Eunice wa Rũdiani. Nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩguo thengiũ mũno. Ngũragia atĩrĩrĩ. Tiga bagi icio rĩ. Alo? Yes, nĩ tũrakũigua. Tiga bagi icio nĩ wendagia bagi iria nini cia kũnyitana guoko ũguo kana no icio nene? Ena ciothe. Ciothe nĩ kũrĩ traveling, nĩ kũrĩ suitcase, anything, bagi yothe ũngĩenda ndĩ nayo. Nduka yaku ĩkoragwo haha Nairobi nĩguo ngũragia? Ngoragwo junction ya Savo Road na Ratema Road. Aya, thengio mũno. Though nĩ ngũheane namba rĩta nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda tũkinyanĩre kana twaranĩrie. Ndacokia ngatho. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Kamau na nĩ cambĩki. Niĩ njendete mama macambĩki. Macambĩki ma Kameme makoragwo me roho juu. Na tũgakena mũno. Okĩraga mathiĩte wĩra. Nĩguo. Wĩciragia atĩ maikaraga hau makahũra thimũ, my friend. To thimũ. No kinya nĩ tũgĩkinya kwĩmathĩra. By the way, watuĩkire cambĩki atĩa? Tene nĩ ndendete show yaku mũno mwĩna mbũrũ. Na ndarũmagĩrĩra, no by then no ko ndiahũraga thimũ mũno, no ndarĩ cambĩki mũno. Tondũ nĩ kũrĩ silent viewers bado. Kũrĩ mũndũ ũtahũraga thimũ, no nĩ aroragĩra anything concerning. Rĩu then mũingĩra Njogu wa Njoroge rĩrĩa okire, Njogu nĩ ndamwendete mũno. Kuma Kameme TV, kuma thiĩkũ, then acoka ngĩigua ndĩ inspired. Wahotire kũhũra atĩa kana onawe wagũrire tũthimũ? Thimũ kũingĩra nĩ koĩ challenge. Nĩguo. Tondũ mũndũ nĩ ũgeragia almost ndagĩka 20 ĩtekũingĩra. No tondũ wĩna bata wa ũhoro ũcio ũrario na ndĩretirĩ rathiĩ na mbere, mũndũ nĩ ageragia ũrĩa angĩhota nĩgetha thimũ yaku ĩhote kũingĩra. Haya, mũtumia. Nĩguo. Mutumia etagwo atia? Mutumia wakwa etagwo Hana Nyambura. Kuma kũrĩa mwena wa Rwai na kana gakwa getagwo Mark Davis Mũrigi. Wow. Me kũrĩa mwena wa Rwai. Ũkũmona bagi-inĩ? Mutumia wakwa ndiamonire bagi-inĩ. Mutumia wakwa tuonanĩirie o Rwai. Okĩte kũruta wĩra kambuni ĩho mathondekaga juice. Juice? Kũu nokuo tuonanĩire ndaumire bagi-inĩ ici. Wathiĩte kambuni ya juice gwĩka atĩa? Kambuni ya juice rĩ, harĩ my neighbor. Wathondekaga juice. Etagwo Mr. Kuria kuma mwena wa Rwai. Na ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ tiga nĩwe, no korwo ndingĩndona rũbaru ona ũmũthĩ ũyũ. Ũkakahora Mũrigi ũgĩthiĩ kambuni ya juice. By then, my brother nĩ arĩ handũ hetagwo Block 10. Kĩganda kĩu kĩa juice kĩarĩ next kuma Block 10. Etagwo mwene kambuni etagwo Kuria. Thondekaga juice ya cocktail, mango, ciothe. Rĩu ndio hau ha brother yakwa rĩ, hurũkĩte rĩ, no kairĩtu gokaga kagũra credit, gagacoka wĩ ũgakeonia nduka rĩu nĩ yaku. Ũgakonia rĩu ũgakera nduka ĩno nĩ yakwa kĩ kũhana. O hau Kamau ũkakĩgĩra akĩgĩra mũndũ. Haya. Mĩaka mĩnini, tao nĩ kuma 2014. Wow. Na almost 7 years. Nĩguo. Na tũrĩ onake ona ũmũthĩ ũyũ. Mwĩre kaũndũ. Mutumia wakwa Hana Nyambura nĩ ngwendete mũno na nĩ ngenaga nĩ cooperation yaku tondũ ona korwo ndituotiwe rĩ ndingĩhotire gũka. Cooperation mũno na kũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ korwo tiwe ndingĩhotire gũka nĩ wonjorire nĩ gwakia nĩ ũranjĩrĩte nĩ ũrathiĩ ĩkĩra gakuo gaka ũhote gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Haya, ũhotaga atĩa kĩroko gĩaku gĩkoragwo kĩhana atĩa? Kĩroko gĩakwa rĩ gĩkoragwo gĩkĩega mũno. Wangĩcimĩkaga sure by 6 day live Kameme TV. Nĩ ũndũ wa show yaku mwena Njogu wa Njoroge. Onokorwo ndirĩ toro nĩ mĩkaga sure nĩ ndokĩra ndahingũrĩra TV kabangarie kũhũraga thimũ ndĩ toro no make sure nĩ ndĩrabora ũrĩa wothe kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere kuma rũcinĩ kinya rĩmbi mathaa marĩa nyuma thaa 2-3 harĩa ngũhota gũthiĩ ndaingĩra ngari nga live stream ngathiĩ ngĩwatch ũrĩa mũreka atĩa ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere. Mũikaraga Rwai ha? Njikaraga Rwai Acacia. Rwai handũ hetagwo Acacia. Just few meters kuma main road. Hakuhĩ ũthi harĩa Matunda. Hakuhĩ obviously rĩu kuma haitũ gũthiĩ Matunda ona nĩ walking distance. Rĩu rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda bagi, kũrĩ mũndũ ũrenda rĩu nĩ wa motivate, kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na 5,000 ũkĩa oe bagi nĩgetha athiĩ akendie. Angĩgũkora atĩa?
wira ndutagira guku mucii wa Nairobi niguo ngoragwo junction ya Ratema Road na Savo Road mundu no oke ndimuonie design iria ciothe ndinacio size ya ndinacio thaa turorete back to school wa Geci niguo na tugithii thiguku ni maundu maingi mahapenaga kuri mundu thiaga akaria mbeca atekuriganirwo Januari kwina thiguku ni ageka atia ni agabatara riu riria uhuthirire mbeca Januari ni ikinyire ndurire mbeca mwana ni arathie thukuru bagi ni atarukire ukarigwo ni atia ugwika niguo no njurie tutanathie thiguku ndina bagi cia mithemba yothe niguo ndina design ciothe size cia baby class pre unit PP1 PP2 nginya sling bagi cirio ho niguo riu nundu wa mundu urenda guthie thiguku ndenda gukua tuindo tuingi bagi cia mithemba yothe ndina akuhurire thimu ku akuhurire no ahurire thimu namba yakwa no heani ungijitikiria mahe namba yakwa ya thimu ni 0715 317 127 marore haha ni marakuona namba yakwa ya thimu ni 0715 317 127 niguo ungenda kuona kana uka confirm size urenda na design urenda na quality iri urenda ngoragwo junction ya Ratema Road na Savo Road niguo hakuhi ha Bishop Muiru hakunia Maximum Miracle Center ndukugeithia macambiki na ihenya macambiki makwa ni ngumageithia muno haria hothe mari matongoretio ni Patson Chege Kĩirũ wa Murera wa Njoki wa Salem wa Eunice wa Rodiani na family itu yothe kuma mwena wa Itaga Maragwa family yothe ya Kihereko mwena wa mami mwena wa PCA ndimageithie muno na kuria ndutite mutumia wakwa mwena wa Kario wa Kandara niguo ndimageithie muno na ndimere tuthii na mbere na kuruta wira ta tunyitanire haria tungihota thengio muno ngai akurathime murigi na ngai arathime wira wa moko thengio muno yeah Jogu macambiki maya mari kiratha ni mangenagia muno makorwo metumite na kwiyumia piu na ni ndeto njega ona gwetha uboco na ciana igathoma na mundu muturira wake ukagacira ni ngenaga nani ni ngumuthikagiriria ngimwirораgira ndiri o haria na ndakena na wira ucio akite na bagis akite rwai na bagi ucio niwe ngai ni ngai nake ni aroraga ngiona kio na ngoro ya kwirutira na niho mugikugire mwana wikio ndagaga muthambia na ni waigua riekaga ati okiraga agatwirorera ithu tutigiukirire kenda ati umaga thaa 3 thaa 4 agituona ngothi muini agacoka agathi wira-ini na ni hega hau ngai mbere bas na niä o makiaragia ngororaga ndeto ingä nacio iratukinyira mundu ugwitwo gavana wa kaunti ya Machakos niwe ndagitari Alfred Mutua ni andikithia riboti thiini wa ceceni ya borithi ya Kilimani ati ni kuri andu marageria kumugera ngero na ni mamumakitie kumugera ngero na akorwo akimagweta Aden Duale mundu ugwitwo Kipchumba Murkomen coka arikiriria ati onake deputy president wa bururi wa Kenya amwirire